Ona kiumia kimwe gitari githiru thutha wa tharikira ya aici a mahiũ ĩrĩa ĩratigire andũ ana makuĩte na angĩ atatũ magatigwo na nguraro njũru barabara-inĩ ya Marigat gũthiĩ Chemolingot kaunti-inĩ ya Baringo. Tharikira ĩngĩ nĩĩtabanĩtio itũra-inĩ rĩa Chemoe na gũtiga maabithaa erĩ a borithi cia mũhohio makuĩte na anana marĩ na nguraro njũru. Tharikira ĩno ya mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa gatano itigĩte haho itũra-inĩ rĩa Chemoe kũrĩa namba nene ya mahiũ metharĩte na ekinaĩ. Ekinaĩ aya marahithũkĩire maabithaa a borithi marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ gũthũrimwo werũ. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aratwarithagia na mbere mũcemanio wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa kampi ya Moto, kilomita nini kuma harĩa tharikira ĩno ĩratabanĩirio. Sasa wakora akapata mimi, ilikuwa waina, akanipiga risasi akapata kwa hii mkono. So mimi na yeye watatu akabaki kwa nyumbani, akachukua ng'ombe na mbuzi na ameenda. Na shift ya kwanza 10, ingine wanatufuata 10. So mimi nilikuwa ndagulia hiyo timu ya kwanza. Sasa venye tulifika kwa hapo kwa andaki ya hii ya mchanga imechotwa, hapo ilikuwa na open ground. Sasa tukastukia ndio risasi imelia, tukajaribu kulala, ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. So tukabiko tu hapo, tukaona kuna watu wametuambush kwa mlima tu hapo chini. Wakora wako juu, si tuko chini. Tharikira ĩno itigĩte ciũria nyingĩ kuona ĩratwaranire o rĩrĩ mũcemanio wa ũgitĩri ũrathiaga na mbere. Murkomen oigĩte maabithaa a mũhohio nĩ megũthũrimwo werũ, akĩhithũria 25 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mwaka ũmwe thutha wa gũtiganĩria mwĩto wao wa ũgitĩri na gũtuma ndũgũ na aici a mahiũ na kwĩingĩrania ciĩko-inĩ ici. We will not allow, and I'm telling you, and ndio muende mwambie NPR, the Bible says to whom much is given, much is expected. Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana na hao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before. All the people who are affected are NPRs. What we think should happen is that there should be a systematic way of vetting without leaving the area to be vulnerable. Gikundi kia atongoria kuma kaunti-inĩ ya Baringo ni makumithĩtie tharikira ya Chemoe makiuga minista ũgitĩri nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ĩndĩ ciĩko ici ithiĩte na mbere gũtabanio kwa mĩaka mĩingĩ. Mwena-inĩ wake minista Murkomen nĩorotete amwe a atongoria akiuga nĩo marakirĩria tharikira ici. This is not a minister for internal security. Mtu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo ingine, lakini sio waziri ya usalama. Up to now, 20 years down the line, about almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiati constituency, and there is no one secondary school in a whole location called Silali. How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong. Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? Maabithaa arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Baringo. Rĩrĩ mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩigĩtwo mojarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.